Ndũbatiĩ kũrora ũrĩa andũ makuga. Maica nĩ maku wĩ wika. Wa fail as a father, ũgũ fail mwana waku wĩ wika ndakaigaga atĩ anga ang'ania nĩo matũmire my dad ani fail. Ona nĩ wĩikarĩtie wĩ sawa, wĩna mwana, hatirĩ mũtumia, acoka agerera comment nĩ akora airĩtu maihũrĩte ho. Nĩ ũgũte arata, andũ a family, gũgũthiĩ atĩa? Nĩ niĩ baba na nĩ niĩ mami. Nĩ mamu wao gũkorwo atarĩ ho ĩ kana nĩ Mamu wao eho. Njĩra njigue. Njĩra njigue. Ĩno nĩ njĩra njigue, nĩ niĩ waku Mbũgua wa Cira. Mũthenya ũngĩ Ngai atũhete ya tũikarĩte thĩ na mũgeni witũ wa gĩtĩo Mr Elias Mbũgua. No tũtanamenya Elias Mbũgua nũ, ndũkariganĩrwo gũ share, subscribe, comment, turn on notification bell na maũndũ mangĩ makonainie rĩu marĩa mwĩkaga hau ũguo. On to the man of the hour, Mr Elias. Hey. Kũhana atĩa? Gũtirĩ kaũru. Ndĩrerwo kũhana atĩa ti ngeithi. Ngũgatha ngeithi ĩrĩa ya Gĩkũyũ na nĩ yora. Kana ngwĩra ũkĩrĩ mwega. Ĩĩ gũtirĩ kaũru. Ĩni. Twĩre Elias Mbũgua nũ. Elias Kana introduce Mbũgua. formally. Ngĩciarwo ndakorire ngĩtwo Paul Mbũgua na niĩ ngĩĩta Elias Mbũgua. Oh. Kuma Gĩthũngũri. Gĩthũngũri. Kĩa Wairera. Kĩa Wairera. Ĩni. Elias Mbũgua tũkũmenyete through TikTok, right? Yeah. Tũhe gathabarĩ kau ka Elias Mbũgua kuma gũciarwo nginya gũka kũhingũra channel ya TikTok. Tarĩu twanjie na ũgaumire Gĩthũngũri, no kuo wathomeire? No kuo thomeire. Cukuru ũgwĩtwo Gathirũ-inĩ Boys. Ah, ndona harĩa Gathirũ-inĩ ĩrĩ. Yeah. Andũ a Gĩthĩga na hau ũguo no tũmenye Ĩĩ. nĩ mĩena ĩyo. Ĩni. Ũgĩthomera Gathirũ-inĩ Boys, college kana kũingĩra wĩra direct? Ngathiĩ Tibbs. Tibbs? Yeah. Thitima kana Aca. kũihũrĩria? Ngeka mawĩra maya ma airĩtu. Ah, haya. Cia makeups, beauty na cosmetics. Maeni. Ngacoka ngacoka gĩcagi. Ngeyandĩka. No menya ngĩkũrora ũguo ona ngĩkuona online ndingĩ nĩ nyonaga tarĩ itherũ ũkiuga nĩ wekire maũndũ maingĩ. Nyonaga tarĩ clout. Hau nĩ ngereire. Arĩa tũthomete nao Tibbs 2016 manjũĩ. Haiya. Funny enough ndwanjĩtie kwĩhaka. Nĩ ndonire thikũ ici arũme marathoma ka make up. Ũcio warĩ o wĩra. Makanjiaga onao Ũcio kwĩhaka. warĩ o wĩra ta ũrĩa ũngĩ. Gwetha ũboco. Ĩni. Elias Mbũgua nĩoka twamũmenya ta mũrĩmi. Ĩĩ. Ũrĩmi nĩ ũndũ ũkũrĩte naguo ĩ kana nĩ ũndũ woka kũruta ta biacara ĩ? Harĩa ũciarĩirwo ĩ, mũndũ ekaga marĩa arona magĩkwo kwao. Rĩu niĩ njiarĩirwo mũciĩ, aciari matũthomithĩtie na ũrĩmi. Rĩu niĩ ingiuga gũkũra gwakwa ngũrĩtio nĩ iria. Iria, rĩa, ĩ tondũ Gĩthũngũri nĩ wĩkĩre na iria. Nĩ iria. Ah, Rĩu hau nĩho hatũmire nyume na taũni njoke na gĩcagi ngeyandĩke. No uge kwĩyandĩka nĩ kũ nĩ gũ sustain ĩte? Ndũngĩ prefer kwandĩkwo thaa ici? Harĩ niĩ kwĩyandĩka nĩkuo best. Nĩkuo best. Yeah. Na rĩu ũkũrĩte ta mũrĩmi wa ng'ombe rĩ, thaa ici no uge rates cia iria ciramũtwara atĩa? Gĩthũngũri Andũ a kahũa ti ndĩraigua makĩnegena kahũa, ĩ andũ a iria, andũ a dairy. Gĩthũngũri ti njũru tũtingiuga nĩ njũru. Kĩndũ tũngiuga gĩtarĩ kĩega no thoko ya irio. Irio cia ng'ombe. Gũkorwo ĩ igũrũ. Irio ci igũrũ. Na market ya iria Gĩthũngũri ti njũru. Ona okorwo kũrĩa kũngĩ tũraigua ti njega, ya Gĩthũngũri tũtingĩnegena ithuĩ. MP wanyu nĩ a Nĩ ageretie. Nĩ gũkorwo nĩ cooperative. Nĩ cooperative. Yeah. Cooperative. Kuga Nĩ ya mũingĩ. Nĩ ya mũingĩ. Ti ya Oh, mũndũ. ti ya Nĩ mũndũ society. individual. Yeah. Haya, ũrĩmi kando. Nĩ warĩkia college. Hĩndĩ ĩyo TikTok ndĩokĩte I think. Tiguo? Ndĩokĩte. TikTok niĩ ndamĩmenya I think ndamĩmenya 2022 ĩgĩthira. So before after cukuru na before 2022 nĩ kũrĩma biacara haha na harĩa. Aha, ũguo. Tũwĩra 1 2 3. Ĩni. TikTok nĩ yoka. Nĩ yoka. Ndũkũgĩa toxic masculinity ĩrĩa andũ marĩ nayo TikTok ĩkĩanjia atĩ TikTok nĩ andũ a gũcũna nĩ mĩũ. Niĩ niĩ TikTok ĩgĩũka, niĩ ndoĩ nĩ kũingĩra kwĩrorera video, ndioĩ he ũndũ ũngĩ ingĩka. Nĩho ndacokire ngĩona andũ nĩ mara nĩ maronania maũndũ marĩa mekaga na magathoma marĩa angĩ mareka. Mareka. So na niĩ ngĩ decide nyambie kaũndũ ta kau. Ũkĩhingũra account. Ngĩhingũra account. Akaunti ĩkĩamba ĩgĩkoma ũguo ta mwaka mũgima. Last year nĩguo ndambia tũmaũndũ tũu twa gũpost ũhoro wa ũrĩmi. Bado nĩ ndutaga wĩra wa gũ supply buildings materials. Ndambi gũ supply, ngona nĩ ndĩrona clients ĩigana ũna. From Ngĩona so na ĩndeithie. Yeah. So we, kũringana na ũrĩa nda understand, nĩ we wombire ku understand okay, after kũmenya ti ya kũdance na kuona tu video tu, wa understand TikTok ta handũ ũngĩ leverage kuona client kana gũthoma maũndũ. Kũmarket tũmawĩra twaku. Ĩni. Video yaku ya mbere nĩ kũgĩa views kana like no yaku na ya andũ a family? Niĩ video yakwa ya mbere ngwĩciri ndekĩte rwĩmbo rwa Diamond na rũtiakĩrĩtie gĩbaũ like. Like koguo icio nĩ ta we na andũ mũgwanja, family na arata atano. Ngwĩciri nĩ arĩa manjũĩ, nĩ arĩa manjũĩ tu. Harĩa video iria ndambiri rĩu gwĩkĩra cia kũmarket wĩra, hau nĩho ndambĩrĩirie kuonera likes, tondũ ngwĩciria video ĩrĩa ndekire ya mbere ya kũmarket maũndũ makwa yarĩ na almost 500,000 viewers. Yeah, ĩyo nĩyo yaheire gĩ courage kĩu gĩa gũthiĩ na mbere. Gĩa gũthiĩ na mbere. Na client waku wa mbere wa TikTok gũgũthiĩ atĩa? Ndekuga wĩ scam na Client wakwa wa mbere wa TikTok, ona tũtioaine, nĩ aya mathiaga kũrutĩra wĩra nja mabũrũri maya ma Arabs. Diaspora. Yeah. Na agĩgwĩtĩkia na Nĩ wa Murang'a, akĩnjĩtĩkia na akĩhe wĩra. Warĩ wa kũmũitĩra mahiga? Warĩ wa buildings, kũmwakĩra. Oh, by the way, tũkĩaria ũhoro wa buildings rĩ, woyaga mwako mũgima? Niĩ ndioyaga wĩ mũgima, niĩ njoyaga wĩra wa gũ supply buildings tu. O We wĩbange na bundi cia aku na kĩrĩa ũrenda gwaka, niĩ ngũ supply material, tũrĩhane na o ũrĩa project irathiĩ ĩkĩambataga. Na kwa mũndũ ta maybe andũ aya nini tũtoĩ rĩu contract wĩra ta ũcio rĩ, nĩwe ũkũnjĩkĩra quotation kana ngũka na quotation yakwa ngwĩre Niĩ ũkũnjĩra. Ũũ nĩguo ndĩrenda? Niĩ ũkũne kĩrĩa ũkĩka, ta rĩu ũkĩiga nĩ gwaka, no nginya ũkorwo na kĩrĩa na mbica ya kĩrĩa ũrenda gwaka. Andũ a buildings ya ũrĩa mamĩtaga nyamũ ĩyo. Blueprint. Ĩĩ, rĩu niĩ akũnengera okorwo nĩ nyũmba ũraka, niĩ nĩ ngwĩka ithabu rĩakwa ngamenya nyũmba ĩno ĩrenda rodi cigana cia mũthanga cia ũguo. So niĩ ngũkũhe kĩrĩa quotation ya indo ciakwa, ndakũhe, okorwo wĩ sawa kũndĩha o ũrĩa tũraka nĩ sawa, okorwo nĩ contract nĩ sawa, yeah. Koguo no tuge wĩta freelance contractor wa supply? Yeah. He kĩndũ ta kĩu kweli, supplier freelance? Supply, yani. Rori nĩ gũgũthiĩ atĩa kũrĩ rori? Rori kũrehwo nĩ TikTok ĩ kana rori warĩ nayo before? Rori ĩkũrehwo nĩ ng'ombe. Nĩ ng'ombe? Oh, ng'ombe nĩ cikũgũra rori? Cikũgũra rori. That's nice. Koguo nĩ kuga iria nĩ rĩrakũhe. Wĩ na ng'ombe ta cigana ũguo, kana information ĩyo nĩ tu Icio eke mũndũ tũtũngane famu. No, no ng'ombe ciho? Ciĩho, ciĩho. Koguo nĩ safe kuga iria nĩ kĩndũ kĩngĩandĩka mũndũ? Iria thaa ici, tuge mawĩra ma maya ma farming, maya ma kwĩyandĩka, tũndũ ta farming nĩtuo tũngĩ thaa ici twĩna mbia, to competition nĩ ndĩrĩ igũrũ. Wĩcio ndĩrĩ igũrũ. Okay, no competition no yage gũkorwo ĩ igũrũ ĩ ĩ nacio rates cia thirikari. Rĩu ĩ he handũ tũkinyĩte tũkaiga thirikari ĩyo tũtingĩteng'erania na thirikari. We wona kĩrĩa ũrona ĩ nĩ sawa, yeah. Na ũngiuga iria rĩendagia mũno kwenderia thirikari na corporate kana kwendia kũu mĩciĩ-inĩ, matũra-inĩ? Ta rĩu ithuĩ, niĩ preferaga kwenderia kambuni nĩ ũndũ wa monthly payments, ĩthondeke bengi yakwa. Makũrĩha na bengi, so Yeah. Nona rĩu haha ndararĩhwo. Waiga nĩ kwenderi mũndũ arĩkũrĩhaga daily. Daily kana cash? Kana cash. M-Pesa. But ndaiga ndĩrenderia kambuni, nĩ gũndĩha o mweri o mweri, meaning bengi yakwa nĩ ĩrathondeka rĩtwa. In case nyende kuoya rũni, ndĩ sawa. Harĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria rĩ, apart from ng'ombe na rori na wĩra wa gwaka, nĩ tuonaga wĩ mũciari. Yeah. Eh, kana kau Nĩ nĩ gaku kana nĩ ga video? Nĩ niĩ baba na nĩ niĩ mami, yeah. Na nĩ tuonaga nĩ ũkendete mũno. Ndĩrakũria kĩũria gĩkĩ na very clever way. Nĩ mamu wao ũkorwo atarĩ ho ĩ, kana nĩ Mamu wao eho. No rĩrĩ, no ta ũrĩa Ona ona ithuĩ, ti ona inyuĩ, reke twĩtare oho, ona ithuĩ tũthiaga hau, tondũ ndikuga atĩ ndirĩ, okorwo ona hena tũngĩ twĩna hau nja, he harĩa ũngĩthiĩ no ũkeherera kĩũndũ ta kĩu. Kona nĩ ndakwendete rĩrĩa ndakwendete. Rĩu but mami wao akĩmũtiga, nĩ mwaka na mĩaka 2 twarĩ months old, yeah. Na ndona nĩ kwendete. No harĩa mũremanagwo inyuĩ mũkona ndũngĩreka mwana arĩe thĩna we. No, it's fine, nĩ wĩigĩte kana kau maica mega. Ĩni. Kwĩ andũ aingĩ, ithuĩ aciari aitũ, kwĩ andũ baba aitũ nĩ magĩrire iria tondũ tũtiakĩrĩ ng'ombe na matirĩ macoka na nduka citirĩ ciahingũrwo. Mecoka na makĩaga ũrĩa wĩho ĩ, tũkamũcokeria ngatho. Cokeria ngatho. Ĩni. That's fine. Ũngiuga content creation ĩragũtwara atĩa? Nĩ ũreceivaga irumi kũrĩa mau nenda-inĩ? Matiaga mau maũndũ, matiagaga to ta rĩu akaunti yakwa, comment iria nyingĩ njokagĩria nĩ cia arĩa maragia tũmaũndũ weird weird, na tũtiagaga. Arabu tũigire kĩrĩa irumi nĩcio maikaga atĩa na Gĩkũyũ, nĩcio irio cia mũthamaki nĩguo maigaga. Ndio, Irumi ndĩrenda nĩcio irio cia gũkũhendia. mũthamaki, kĩndũ ta kĩu. Ah, ĩyo nĩ ngũthiĩ kũrora, irumi nĩcio irio cia mũthamaki. Ĩni, okorwo ndirahĩtia. That would make a lot of sense wataũra na Gĩthũngũ. Ĩni. Hatirĩ kĩndũ ũrĩ werwo TikTok harĩa ũguo nginya ũkaigua, ah, anga akaunti ĩno rĩu niĩ ngũmĩhinga? Ti kĩmwe kana merĩ, nĩ maingĩ, to the moment mũndũ aingĩra akaunti-inĩ yaku, ona nĩ wĩikarĩtie wĩ sawa, wĩna mwana, hatirĩ mũtumia, acoka agerera comment nĩ akora airĩtu maihũrĩte ho, no ndũrĩ bado ndũrĩ ũramua atĩ nĩ ũkũhikania rĩngĩ, anaonanga is like wĩ njenda ĩrĩa ĩngĩ, ngwĩciria nĩ wamĩona. Oh, ah. Hey, nĩ wamĩona. Rĩu nĩkĩo ũkoraga rĩu comment imwe rĩu ta ici imwe cikoragwo hau. Ah, Na ndũcihithaga? Hatirĩ bata. Andũ Ũrakĩhitha me haraka nĩkĩ? ya kũhitha mũno. Ũrakĩhitha nĩkĩ ũtakĩrĩ ũguo? Kĩndũ gĩturaga mũndũ no ma. Na wĩna mwana, anyway, Akenya Ma noyo makoragwo me ĩturaga funny. mũndũ o rĩu, to ti maĩ ũragĩgũtura nĩkĩ, enda gũikara hau. Ĩni. Na nĩkĩ can happen na TikTok apart from kũgĩa client wa mbere? Nĩkĩ, kana nĩ ka video karĩkũ wanekĩra ũka receive feedback njega nginya ũkauga, ndakena, andũ aya nĩ mangenia, nĩ mahutia handũ ngoro? Cia ũrĩmi nĩ cingenagia tondũ nĩ citũmaga ũtũngane na andũ, comments cia andũ mena rĩtwa. Oh, Na ũkona nĩ wathiĩ handũ, nĩ watũngana na mũndũ agakwĩra nĩ wĩkĩte kaũndũ kau, nona kũ encourage tũũndũ tũu nĩ tũkenagia mũndũ mũno tondũ nĩ tũkuonagia nĩ ũra move. Nĩ ũrakũra. Nĩ ũrakũra. Wĩ ta mũndũ. Ĩani. Gũpost video, kũrekondi, andũ mationaga ta ũgũrũkĩte. No TikTok ĩkĩanjia, andũ monaga andũ makĩrekondi makarigwo rĩu nĩkĩ mũthuri Nĩ ũyũ ũkoraga ũreka. Andũ makiuga atĩ, nĩ ũkoraga tũmaũndũ ta tũrĩa ũiguaga andũ makiuga atĩ angĩkorwo mũthuri waku nĩ apostaga TikTok, anga ũbatiĩ anga kĩ, vitu zingine ũbatiĩ gũka ignore, to rĩrĩ niĩ nĩ ndĩramenya ndĩrapost ngĩ market wĩra wakwa, ngamenya ndapost nĩ nguona nĩ ngũteithia, onokorwo to nginya kũ market kana kuona client, he mũndũ ũngĩ ndateithia, to ta rĩu nĩ ũrakora andũ aingĩ aya mena me diaspora nĩ aingĩ maragũkora agakwĩra, ndĩrenda gũcoka na mũciĩ na ndĩrenda ũndũ ingĩka, na ũgakora mũndũ ũcio ena wendo wa kwambi farming, na mũndũ ũcio ũkamũteithia na ũkona nĩ ambia gũkũra. Nĩambia. Koguo kiu kaũndũ kau onako no gakenagia mũndũ, yeah. So nĩ kuga it's safe kuga nĩ ũndiraga na clients aingĩ a diaspora, nĩ ũragweta? Acio nĩo mũno. Nĩo clients aku? Acio nĩo mũno. Ĩĩ. So TikTok harĩ we nĩ ta marketing strategy, nĩ ta marketing platform? Yeah. Na no uge nĩ kũhete mazao? Mũno. Twari ũhoro wa ng'ombe, ng'ombe citikũheaga stress kana already nĩ wahĩtũkire kĩrĩo? Ng'ombe wĩ kĩrĩa ĩ, nĩ ũndũ challenges cia ng'ombe ciĩkuo nyingĩ, ciĩkuo to nĩ ũgũkora rĩmwe ndũrĩ na aruti a wĩra arĩa mabatiĩ gũkorwo me famu-inĩ, so wĩna shortage ya aruti a wĩra, nona bado hena kĩrĩa. Ona nĩguo nyuma ngũria, ũhotaga atĩa kũ balance gũkorwo nĩ ũraruta wĩra wa Rĩu hau hakoragwo nĩ ũbatiĩ ũkorwo na mũndũ ũmwe ũra trust kũndũ kũu, na ta rĩu niĩ nĩ waigua ndĩ gĩcagi, so my mom ndarĩ kũraihu na kũrĩa niĩ njakĩte, nĩwe ũkoragwo mũno nĩ aroka famu-inĩ kũrora ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Kumani na hau ndĩna Mwanake tũteithanagia nake rĩu, ũrĩa ũnĩ-managagĩra rĩrĩa itarĩ kuo, yeah. Na nĩ offerga counseling kana guidance? Ta rĩu tuge niĩ ndĩrenda kwanjia kũrĩma ng'ombe ndĩ ta Mbũgua wa Wachira, ingĩũka gwaku no ũhe advice kana no ũnyonie gacĩra karĩa ingĩanjia na kĩrĩa ndĩ nakĩo? Nĩguo farm ĩkoragwo ĩ open weekdays. Mũndũ bata nĩ ũnjĩre on time. Before time. Ĩĩ, ũnjĩre gatene, yani nĩguo ngorwo ndĩ prepared, tondũ ta rĩu nĩwona ũngĩhũrĩra thaa ici, nĩwona niĩ ndirĩ kuo mũciĩ. No ũthire ũkorane na arĩa mekuo, njeci iria ciĩ kũu mũciĩ. So niĩ nĩ njĩkaga classes, na nĩ handũraga bado groups cia andũ o magĩũka in groups kũingĩra ma, nĩ kũrĩ ga charging fees. Farm yakwa ĩĩtaga Kireka Farm, namba nĩ 07 92 26 25 80. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ũngĩenda gũkũhũrĩra maybe mĩena ĩyo ya Ya, na bado ĩrĩ o bio-inĩ yakwa. Ĩrĩ o bio. Ya TikTok. That's very nice. Na YouTube bado. He kĩndũ agĩrĩirwo gũka nakĩo in terms of mũhuko? Ũgĩũka ũka wĩ ready gũthoma. Nĩ free kana? Kũingĩra nĩ 1K per head. Ah, nĩ wega makamenya Nĩ ũguo. Raithi he Gen Z. He Gen Z. O he rika rĩrĩ rĩngĩ rĩa aciari ĩ, gabi gakoragwo ke igũrũ hanini. Igũrũ igũrũ. Ĩni. Nĩ mwaigua korwo nĩenda kũmenya ũrĩmi hau, tiga gũtinda ũkĩ gũtirĩ na wĩra, we nĩwe ndĩrarĩria, we thiĩ ũthome kũrĩma ng'ombe na wanjie na gacaũ. Bethe wanjirie na ng'ombe cigana, ĩmwe kana gacaũ, kana wae wakũrire ng'ombe kwanyu? Niĩ ũkĩoera? Ngĩambia ĩ, ndauma college ndiathire direct nyambĩti farming. Ndambire ngĩandĩkwo kambuni-inĩ ĩngĩ ndĩ ndereba wa rori. Ndona rĩu harĩa matirio na gũtwara. Ya, ngĩkorwo nĩ nda save hanini, ngĩcoka gĩcagi, ngĩkora gwĩ karori gakometio nĩ mũthee karĩ, ngwĩciria nĩ tũrori twetagwo ndai. Ndai. Maciona. Exactly. TX ndai, he karori gakometio, ngĩũkĩria, ngiuga ona gaka no gokĩre. Rĩu hau nĩho ndathire ngĩgũra tũgombe twĩrĩ na ngĩũkĩria ndai. Ndai ĩno ngĩambi gũthũkũma nayo. Mũciari nake ona bado nona mũciari nĩonaga ũrĩa nĩ ũrageria. Waku, eh. Nake baba akĩne kacaũ kamwe, ndikuga nĩ gacaũ, nĩ mori to yarĩ nene. Ng'ombe cikĩhinga ithatũ, hau nĩho ndambĩirie. Rĩu ng'ombe iria wĩ nacio thaa ici nĩ gũciarana ciaranĩte kana he iria ũgũrĩte? He ngũrĩte, o nyingĩ nĩ cia farm. Challenges cia ũrĩmi ta rĩu iria wĩ on top of your head nĩ irĩkũ? Apart from wagi wa irio. Challenges cia ũrĩmi nĩ ta tũmĩrimũ tũtiagaga, to ta rĩu ũngĩgomerwo nĩ mũrimũ ng'ombe ĩmwe tuge yeherere, ũkoragwo wĩna loss nene mũno. Ya ng'ombe. Ĩyo ĩmwe tu kwehera Kwehera. Nĩ loss nene mũno, tondũ ĩngĩkorwo ĩrakũheaga rita 15, ĩkũhete nyinyi mũno, rita 15 mũthenya, no ngwĩciria ũngĩka ithabu rĩu nĩ ũrona nĩ mbia nyingĩ cirehera kumana na hau ng'ombe ĩyo bei yayo. Ng'ombe cia gĩthũngũri nĩ ũĩ price, so ĩkoragwo ĩ loss nene mũno. Kumana na hau ĩ, niĩ ndeithagĩria mburoti, so ndĩna challenge nyingĩ cia kũhandwo kĩrĩa Waste. neighbors nĩ ũndũ wa waste ĩno na inegene rĩa ng'ombe. Ndũ recycle. Oh, inegene bado nĩ thĩna kwĩ andũ. Ndũbatiĩ kũnegenera neighbors. Atarĩ ndanegena nĩ ng'ombe. Nĩcio no ndũbatiĩ. Angĩkorwo wĩ Nairobi, mũcĩra nĩ agũgũkora. Itangĩkĩra ng'ombe ikire. Ũbatiĩ gũkorwo na kĩrĩa, friendly environment kwĩ neighbors, na kũmenya ũrĩa ũkũmanage kĩrĩa, waste ĩno Waste ya yaku. Ng'ombe ndĩkagie arĩa angĩ. Waste yaku nĩ kwendia ĩ, nĩ kũ recycle ũkarĩma nayo mũgũnda? Niĩ ndiendagi, ĩthiaga tũfarm tũrĩa twĩna thara. Ndwĩciragia gwĩkĩra biogas? Ndĩnayo. Oh. O ndĩngĩ nomia gĩcoro kĩu nĩ kĩingĩ. Nĩ kĩingĩ. Biogas ĩhũndaga kĩrĩa, bucket cigana, bucket tuge 7 gwa nginya 10 kwa mũthenya. Arabu icio cigũtwara kahinda kaigana atĩa? Icio na cigũtwara ta rĩu nona niĩ mũciĩ nĩ mũnyinyi, ĩyo nĩ ĩkũgũtha wiki. Bucket 7 cia gĩcoro cia Yeah. Rĩu ĩ, nĩkĩo ndĩrakwĩra waste ya gĩcoro nĩyo thĩna. Kwanza season ya kĩrĩa, ya mbura, Ya mbura. Tondũ nĩ gĩatuĩka maĩ, gĩaitĩkĩrwo nĩ maĩ noguo kĩraingĩha. Kĩingĩha na gĩgatuĩka kĩritũ nginya gũkua. Na gũkua. Assuming nĩ ndanjia kũrĩma ng'ombe ũmũthĩ, ingĩmenya atĩa nĩ ndĩra make the right Money kana ndĩraruta iria rĩrĩa ng'ombe ĩmwe average rĩa gũkũhe ĩkĩrĩa ĩ healthy ĩgũkũhe rita cigana? Ĩ healthy, kũraringana ng'ombe ĩkũheaga na ũrĩa ũramĩhe. Ndũngĩhe ng'ombe 1000 expect ĩkũhe 10,000. So ũrĩa ũmenyaga kana nĩ ĩrakũhe, ũbatiĩ wĩkage ithabu rĩaku rĩa mweri. Ta rĩu niĩ ngũraga irio cia ng'ombe na mweri, rĩu ici cia mũtu. So nĩ ngoragwo ngĩmenya ngũrĩte irio cia mbia ici, ndarĩhwo mbia ici, share ĩno ĩkehera, ngamĩcokia mwena wa irio cia next month. Kĩrĩa kĩratigara nĩyo Oh, profit nĩ ya ũkaruta profit. Yeah. Koguo no nginya ũtinde ũkĩ-balance mathabu ĩĩ maku. balance, ũgeka Kuoya ithabu nĩ mbeca. warĩha workers, nĩ weheria ta rĩngĩ cia vets tondũ nĩ mokaga check up o mweri onokorwo ng'ombe ti ndwaru, na nĩ weheria cia irio, na bado nĩ weheria cia ta rĩngĩ tũmũgũnda ũkomborete ũhandĩte thara. Yeah. Thara waku nĩwe wĩhandĩire handũ ũkagĩra kana? Niĩ mĩgũnda Gĩthũngũri gũtirĩ. Gũtirĩ. Rĩu no ũkomborire kwĩ mũndũ ũtaraigua kũrĩma, ũgakombora ga piece karĩa aragũkomborithia ũkahanda. Yeah. So okay, ndona harĩa return on investment ĩrokĩra. Arabu nĩ ũrĩmaga kĩndũ kĩngĩ, maybe ngũkũ? Ngũkũ iria cikuo no ciakwa cia home use, cia kũrĩa tu. Na ũrĩa nyonaga ngũkũ, atĩ ngũkũ irio cia, ũngĩcenjia irio cia ngũkũ nĩ itumbĩ nĩ rĩnyihaga kana yolk ĩkahũtha. Nĩ the same na ng'ombe? Ng'ombe Ũngĩcenjeria ng'ombe ũngĩcenjeria irio? Irio noguo gwĩ kambuni, ta rĩu niĩ he kambuni o ndirĩhĩtwo kwa advert. Eh, of course. So hena he kambuni niĩ ĩrĩa ĩheaga irio, na ingĩthiĩ ngerie gũcenjeria atĩ ũthiĩ cheap hanini, nĩ wonaga iria nĩ rĩathiĩ thĩ. Okorwo ti ũguo, ũkambia tũmathĩna twa ng'ombe, Kũrwara tondũ rwara irio cingĩkorwo ciĩna ũgumu, ng'ombe ndĩngĩaga mĩrimũ. Yeah, nĩ tũroraga bado quality ya irio. Koguo hau hakanjokia hakiri-inĩ ciakwa, ona storage ya irio nĩ kĩndũ important. Mũno. To gũka No. tu ũkaiga irio hau. Storage, hygiene ya ng'ombe na welfare yayo, ũbatiĩ ũmĩige handũ hatheru na ĩ comfortable biũ okorwo nĩ ũrenda ĩkũhe, tondũ ndũkũ expect ng'ombe ĩrare gĩcoro-inĩ heho-inĩ, rũcinĩ ũmĩkame kiro 20, ndũngĩrĩona. Tũngĩrĩona nĩ ĩkũhitha iria. Nĩ ĩkomere mattress tawe ũrĩa ũraire nawe toro. Oh, aya, ng'ombe thikũ ici nĩ irakomera mattress? Ĩĩ. Kwĩna mattress ya ng'ombe kana no mattress ya kawaida? Tondũ na mattress ya kawaida rĩ, ithe ndĩkuonga maĩ. Ĩĩ, ah, rĩu cia ng'ombe nĩ cia ng'ombe citinyuaga. Yeah. Mũndũ angĩenda ũthiĩ farm yake wĩta consultant wa mũthemba, ona kaba mũkĩelewane mbei, no angĩkũhũra thimũ in good time, no ũthiĩ? Nĩ wega. Ũthiĩ ũmũ advice, wone ũrĩa ekaga, ũmwĩre haha cenjia, haha ĩkona. Yeah, ona mũndũ angĩenda gwakĩrwo kiugũ kana kũdesignĩrwo kiugũ, ndĩ sawa. Ah, oh, na material na nowe Na ũkĩmũhe. Material no ni ngũmũitĩra. One stop shop nĩguo maugaga. Ĩni. Nduka yothe, nduka ĩmwe na hau. indo ciothe. Ĩni. Tũke hahe material, no ũkĩria ndaĩ nĩ wanjia kũrĩma, tũkwanjia atĩa kwendia material cia nyũmba na Rĩu niĩ no menya wagĩa ndaĩ ndĩthiĩ kũraihu. Rĩu niĩ ndarutaga o wĩra wa nayo wĩra wa area hau kijiji-inĩ hau area, arata na kĩ, nĩguo gwathiĩ maũndũ o ũrĩa maracenjia, nĩguo mũndũ athiaga agĩcenjagia tũmaũndũ. Ng'ombe ici nocio ciacokire cikĩnjenjeria. Ũhoro ũyũ wa waki nĩ mũndũ wakũheire ka idea kana nowe waikarire ũkĩona kana nĩ gũ-struggle wa-struggle-ire Wa handũ waki ũkiuga? ĩ, wa waki tia ndakĩrĩa gĩatũmire ngorwo ndĩ naguo thĩinĩ wakwa ĩ, no igua nĩ ndandĩkĩtwo mbere ndĩ ndereba, so nĩ ndakoragwo ndarugwo haha, ndarugwo. Ndarugwo. Rĩu nĩ ndoĩ ũhoro tũmaũndũ tũu, na nĩ ndonaga ngari ici ĩ, nĩ ndarathiĩ ngainũkĩria mwene 3000, 5000, gwĩ kũru ngamũinũkĩria ndaraga ciake ithatũ, na nĩ twĩrĩhĩte na nĩ ũhete thigari bara kila kĩndũ. Ngĩona karori gakwa nokorwo nĩ gakũrũ, kaba gokire kĩrĩa gĩgakũhe gĩ sawa. So ũkĩanjia wĩra wa kũgĩra indo, ndũkũhĩa rĩa mbere o thima nĩ warĩ industry-inĩ? Ĩĩ, koguo ĩĩ. we kũhĩa nĩ hinya. Nĩ kaũndũ ndekĩte. Yeah. Nĩkĩ ũngiuga in the career ya maybe ũrĩmi wa ng'ombe na ũyũ wa gwĩkĩra kĩrĩa waneka kana wana happen biacara-inĩ ũgakena kana profit ĩgakauga ũmũthĩ ndahinga, ũmũthĩ ndakarĩra rĩu? Wa ng'ombe hĩndĩ ciothe ũkoragwo wĩ igũrũ. Yeah. Nginya gũkĩra ũyũ wa Yeah, wa ng'ombe wĩ igũrũ. Ndagĩrĩire gwĩciria maintenance ya ngari na maintenance ya ng'ombe hakiri-inĩ ciakwa. Yeah. Mathabu makwa. Wa ng'ombe wĩ igũrũ nĩ rĩrĩ, Eh? Ng'ombe ĩno ĩ, Rori nĩ ĩgũthiĩ ti hĩndĩ ciothe ĩ wĩra. Ta thaa ici ĩ ndiakwĩra ĩ Thĩka ĩkomete yetereire feeds kambuni-inĩ kwa irio raini-inĩ, so ĩ toro thaa icio gũtirĩ kĩndũ ĩranyingĩrĩria tondũ nĩ wĩra wakwa ĩraruta. O ng'ombe ĩrĩa ĩ gĩcagi ĩ no gũthũkũma ĩrathũkũma, no mbia ĩraingĩria. Yani ng'ombe nĩ mbia cia o mũthenya. Ng'ombe ciendagio na kiro? Kĩu nĩ kĩndũ kĩũria gĩoka kĩu. Ng'ombe yendagio na kĩrĩa kĩrĩa iria rĩrĩa ĩraruta na bado kĩũga kĩa ng'ombe. Ũrĩa ĩhana. Yeah. Na tũkiuga kĩũga kĩa ng'ombe tũroraga ada. Yeah. Yakorwo nĩ ya Niĩ male ndindiraga nacio, ndiraga na cia iria. O mbegũ yaku ĩrehagwo nĩ vet? Ĩĩ, ona Twathiaga na ng'ombe niĩ gĩcagi ũgatwarĩra kwa ng'ania. Yaciara ndegwa niĩ ndire yarĩki kũnyua iria ngoragwo ndĩkanĩtie nayo ngendia. Ĩgaciara ng'ombe ĩkanyua iria ũkendia no? Gategwa niĩ ndireraga. O ũkendia gategwa. Ngatiga tũmori. Oh. Heifers. Ah, that's nice. Yeah. Na no uge market ya kũringana na ũrĩa wĩiguĩte. No uge market ya kĩrĩa ya bulls nĩ kĩndũ mũndũ angĩenda gũ consider. Onayo ti njũru. Ĩyo nĩ Ti ya njũru. nyama mostly, right? Wĩna kĩrĩa ĩ access ya feeds mũno ta hay. Bulls na cigũkũhe mbia. Yeah. Tũcoke he rĩu career yaku as a TikToker wa ũra market biacara ciake. Uga nĩ ũgĩte client wa diaspora. Yeah. Nĩ hati ndũrĩ wahenio. No mũndũ agetwo e interested na biacara yaku kana biacara kana nĩ arenda ng'ombe. Nginya ũgeka mathabu nginya ũkamũhũra thimũ nginya mũgabanga agacoka kagamba. Mau matiagaga. Mau matiagaga. O ndirĩ ndakinya handũ atĩ nĩ njigĩrĩire handũ ta rĩu atĩ nĩ ndwarĩte material customer akaga kuoya thimũ aca. Koguo ndũrĩ wa Hau ndirĩ ndakinya. Na mũtikamũgũthe tondũ nĩ mwaigua. Agũrũkia aya. Ndirĩ ndakinya. Ona ni nĩ gũkorwo ta rĩu clients arĩa aingĩ mũno ndiraga nao. Tũkĩambania nao, tũkinya ndĩmwĩraga niĩ ndathiĩ kwa arĩa ambe arĩhe mũrigo ũcio wa mbere ngamũtwarĩra. Rĩu twambia kũmenyana hau nĩ ndamenya nĩ mũndũ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ, rĩu gũtirĩ wĩra tũtangĩrutithania. Nĩ wa build trust. Yeah. Angĩkorwo e hakuhĩ mũgaikara thĩ mũkandĩkanĩra. Ka agreement ka Yeah, ka ka agreement. mũthemba. Yeah. Rĩu hau nĩ ũgũita material ũtarĩ na guoya. Angĩkaremwo nĩ kũrĩha nĩ wamenya nĩ ũka wĩna gĩa kũmũkinyĩra nakĩo. Ĩĩ, tondũ hena agreement. Hena agreement. Yeah. Nĩkĩ ũngiuga challenge-inĩ ya ũrĩmi, nĩkĩ ũngiuga ĩkoretwo ĩ the biggest challenge? The biggest. Tiga rĩu na ici cia kawaida. Cia The kawaida. biggest nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ ũthiaga ũguo ĩga recur rĩngĩ. A recurring challenge nĩ ĩcokagĩra. Rĩu challenge nĩ ta mĩrimũ ya ng'ombe tondũ nĩ ũgũkora ta rĩu gwitũ kambuni ĩrĩa twendagĩria iria ĩ, twendagia kĩrĩa dairy, rĩthimagwo dairy kĩrĩa quality yarĩo. Koguo rĩngĩthiĩ rĩthimwo rĩonekane rĩna kaũndũ rĩtikuagwo. Rĩgacoka. Koguo rĩu nĩkĩo nĩ ũgũkora kũgũmĩirwo nĩ kamũrimũ gakahutia ng'ombe cigana ũna. Iria rĩrĩa tondũ ũĩ nĩ ng'ombe ĩrĩkũ ĩrathũkia ithe ndũrakama ũtukanĩtie. Nĩ ũkoraga ũgĩcokeria iria o thikũ ona 2 kana 3. Nĩyo nĩ loss he mũrĩmi. Ĩĩ, to wĩna rita 500 kana 600 ma iria metha igũrũ ũgwĩka atĩa narĩo? Kwendia kũu kijiji. Ndũngĩ, matingĩrĩnyua rĩothe. Tondũ nakuo kũu kila mũndũ nĩ hinya ũkore mũciĩ ũtarĩ ng'ombe. Ako iria nĩ rĩracokio nĩ dairy rĩ, nĩ rĩega rĩa consumption? Rĩu hau nĩho nyonaga ti rĩega bado kwenderia mũndũ. Rĩu tũrĩtuaga rĩa njaũ. Ũkarĩ ferment, ũkarĩiga na mĩtũngi. Njaũ cikanyua iria okorwo wĩna tũcaũ tũnini. Kana ũkenderia andũ mena njaũ. Yeah. Watuĩka content creator rĩ, mũciari akuga atĩa? Twanjie na mũciari, nĩwe ũkoragwo very important. Nĩ aciari akwa ĩ, makoragwo me so supportive. So supportive of what we do. Yeah, Ona mũno. twanjia gũte mbaũ. He mũndũ okire haha agĩtwĩra aciari ake maugire nĩ anjie kũgũrũka. Mũno. Ta rĩu niĩ, my dad nĩ okaga mũno kũng'etia kana kũng'etia kana ndĩkuo, tondũ niĩ gwakwa nĩ fence. So nĩ okaga mũno kũng'etia kana ndĩkuo, amenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere, tondũ ndoĩ kana ndĩ area nĩguo amenye farm gwakwa kũhana atĩa. Rĩmwe nĩ akoraga, nĩ wamenya mũndũ e live ũtukũ akoragwo ahana mũgũrũki. Nĩ akoraga tarĩ inegene rĩ nyũmba, etana agakora nĩ ndĩ wika. Rĩu nĩ amenyerire. Thikũ ici nĩ amenyerire. Nĩ amenyerire, ndaragia mũno. Mwana waku tondũ nĩ ũramenya ũramũ-post. By the way, ũkĩanjia gũ-post mwana rĩ, Was it kĩndũ kĩumire ngoro kana yarĩ accident? Nĩ rĩrĩ, kĩrĩa gĩtũmaga akorwo e part ya kĩrĩa akaunti-inĩ yakwa nĩ rĩrĩ, to ndiramũhitha na ndirĩ na thoni gũkorwo nake, so ndionaga nĩ part yakwa. Rĩu ndionaga need ya kũmũhitha. Yeah. That's very nice. Maica maku mahana some very peaceful and quiet life. Nĩguo. Mũndũ Mũndũ angĩenda gũka omonage, gĩthũngũ tuga, "If I was a fly on the wall," nyonage maica maku o mũthenya. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, mũndũ wĩ hau nĩarenda kwanjia ũrĩmi wa ng'ombe, mũndũ ũkivĩte up, kana mũndũ ũrenda kũmenya maũndũ ma waki, ũngĩmwĩra atĩa? Arabu o ũkĩrĩkĩrĩria, namba yaku ya kambuni, maybe nenda cia ũkinyanĩria, no promote kambuni hau ũguo nĩgetha mũndũ wĩ interested akũhũrĩre thimũ. Mũndũ ũngĩenda kwambia ũrĩmi, nĩ ũndũ ingĩmwĩra, okorwo kĩũndũ kĩu gĩ thĩinĩ wake, nĩ araigua nĩ endete, na ambie, o ndakeke tondũ nĩ arona arĩa angĩ nĩ mareka, yeah. O ũguo tu anjie? Ĩĩ. Ambie okorwo nĩ araigua ngoro yake nĩ yendete ũrĩmi. Anjie na kĩrĩa nakĩo, onakorwo no ngiri. Nayo kũringanaga, ũkĩenda kwambia farm ĩ, kũringanaga ũrenda size ya farm ĩigana atĩa. To ũkĩenda kwambia farm nyinyi mũno ya tuge ng'ombe ithatũ na ndwakĩte, ethaga capital no okorwo nĩ ka 700, wĩ sawa. 700,000? Wĩ sawa kwambia. Okay, ng'ombe ithatũ. Ng'ombe ithatũ no igua ndakĩte. Yeah. Koguo hena Ndarĩ na mbeca shade. cia waki na kĩ na kĩ. Hena mbeca cia waki, kũgũra ng'ombe, o waigua ũrenda kwambia kanini, wambie na tũmori, no wambie na as low ũngĩhota. Wenda kamori, tũmori nĩ nyendagia kuma as low as 25K kamori kau, nĩ ka mĩeri 3 kwambata, yeah. Tutanoka he namba ciaku na nenda cia ũkinyanĩria rĩ, ĩ mũndũ ũrenda ũhoro wa waki, okay, bangĩte na budget ta yake, tuge one bedroom? One bedroom bado nĩ kũringana na mĩa, one bedroom citihanana. Na finishing citihana. Kũraringana mũndũ arenda kaigana atĩa. He mũndũ ũgũkora one bedroom o ũrĩrĩ ndũngĩgarũra, he ũrenda one bedroom arenda ũrĩrĩ ũrathiũrũrũka mĩena yothe. Rĩu kũringanaga. A decent, decent. One bedroom wĩna rori igĩrĩ cia mahiga, rori igĩrĩ cia mũthanga, rori ithatũ cia mũthanga nĩ ũndũ wa nginya plaster, rori igĩrĩ cia kagoto na ĩmwe ya quarry. Ũcio nĩ anjĩtie rĩu. Wĩ sawa. Rĩu kuma hau rĩu nĩ andũ a welding na mĩrango acio nĩ mũkwaranĩria, yeah. Finally and most importantly, tondũ haha nĩho ndona stronghold yaku ĩrĩ, mũthuri ũrarera mwana wika na mũthuri ũngĩenda kwanjia TikTok ena guoya atĩ ũrĩa society ĩkũmũ-perceive kana ĩkũmuona, mwĩre kaũndũ. Ndũbatiĩ kũrora ũrĩa andũ makuga. Maica nĩ maku wĩ wika. Wabĩra cabatha ũgũbĩra mwana waku wĩ wika, ndakaigaga atĩ anga ang'ania nĩo matũmire my dad anĩbĩre. So iga mwana waku ũrĩa ũngĩenda onawe aikare kaũndũ kega, na ndũgetigĩre to bado gũkũ nja kũihũrĩte single mothers na nĩ mareraga ciana ciao ũrĩa single mothers mareraga ciana ciao kawaida. So ndirona kĩrĩa gĩngĩtũma ũigue thoni kana wone wĩ ũndũ mũritũ kũrera mwana waku kana kũmuonania kũrĩ andũ wĩna mwana na wĩ wika, yeah. Kwĩrerera kana kũnĩma mwanya ũrere na kwandũ muga no nduĩke single father no ngũnĩ mami. Niĩ ndingiuga mamu ndandeithĩtie, nĩ andeithĩtie haraihu, to ngĩthiĩ long distance ndingĩthiĩ nake, na rĩrĩa ndaramenya ndathiĩ kũrara nja ndingĩthiĩ nake, so nĩ andeithĩtie haraihu mũno. But kwĩrerera mwana nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kabond kau gaku nake, yeah. Wa finally, nenda ciaku cia ũkinyanĩria na namba cia thimũ cia biacara mũndũ angĩenda gũkũhũrĩra, arabu ndĩkĩrĩrie. Ũngĩenda kũnginyĩra online, TikTok ndĩĩtaga Elias Mbũgua, twathiĩ Instagram no ũguo Elias Mbũgua, Facebook Elias Mbũgua, YouTube Elias Mbũgua, na namba ciakwa cia thimũ nĩ 0792 26 25 80, na ũngĩenda bado no ũmĩone bio-inĩ yakwa ya TikTok. Ngwĩhoka nĩ waiguĩra mwĩroreri wa Njĩra Njigue, nĩ werwo, ngwĩhoka nĩ waigua. Enda mwana waku, anjia harĩa ũrĩ, anjia na kĩrĩa wĩnakĩo, arabu tũcemanie hau gabere. Nginya mũthĩ ũngĩ, nyuma waku Mbugua wa Cira, nyuma na Elias Mbugua. Bye bye.